Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast, nĩ kũnyitanĩte o biũ. Aikari a Naikuru kũgerera mũikari ũmwe na nĩ engineer, nĩ mandĩkĩire President wa America Donald Trump marũa, na thĩinĩ wa marũa macio nĩ maciciĩte kana magacici President William Samoei Arap Ruto. Aikari a Naikuru merĩte President wa America ũũ atĩ deport Susan Kihika, Governor wa Naikuru. Atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, okire kũherwo mwana kũu United States of America. Na oka kũherwo mwana kũu, ihinda rĩrĩa aikarĩte kuma aheo mwana nĩ rĩnene ma. Tondũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, hingo mũndũ egũthiĩ maternity leave, athiaga maximum 90 days, that is 3 months. Acoka akongerera a very interesting part, atĩ administration ya governor ũyũ Susan Kihika wa Naikuru nĩ ahingire thibitarĩ ya War Memorial Healthcare kũrĩa Naikuru. Na ahinga thibitarĩ ĩyo, kũu nĩkuo atumia, ciana na andũ mateithĩkagĩra, atĩ ona court order yugĩte thibitarĩ ĩno ĩhingũrwo bado no ĩhingĩtwo. Atĩ arahinga thibitarĩ gũkũ Naikuru, agacoka agoka USA kana America gwetha ũteithio kana gwetha health kĩ kĩ ahinga thibitarĩ gũkũ Kenya, agoka thibitarĩ ĩna utilities nyingĩ kũu America, agatiganĩria aikari ake matarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ marũa mena ũritũ mũnene mũno. Ĩ Donald Trump nĩ egũkinyĩrwo nĩ marũa maya? Guys, reke ndĩmũthomere muone ũrĩa mũikari ũyũ wa Naikuru andĩkĩire President wa America marũa akamwĩra a deport mũndũ ũgwĩtwo Susan Kihika, Governor Naikuru, nĩ gũtiganĩria kaunti yake oro ũguo, gũtirĩ maendeleo, gũikarĩte oro ũguo. Ĩ maya marũa, ladies and gentlemen, ndamũrehe gĩtĩo kĩnene mũno. Mũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu Podcast, ngũrehagĩra maũndũ mothe marĩa marenderea. Maya nĩmo marũa marĩa mandĩkĩirwo President wa America Donald Trump, na mũndũ ũrĩa ũmandĩkĩte nĩ mũndũ ũretwo Engineer Kimori Evans, nĩ ũkũrora harĩa igũrũ, na augĩte Kenyans Citizen Nakuru Town, Kimori, Kimori Foundation, akandĩka Gmail yake date 25 March 2025, akandĩka His Excellency the President of United States of America, His Excellency President Donald Trump, the White House, akandĩka 1600 kĩrĩa office yake Washington, acoka akauga through the Embassy of the United States of America in Kenya, United Nations Avenue, Nairobi, na akandĩka PO box yayo. Reke tũrore subject ũrĩa augĩte. Subject nĩ ĩno, request for the deportation of Governor Susan Kihika to resume leadership duties in Nakuru County, Kenya. Nĩmona atĩ mara request mũndũ ũgwĩtwo Governor wa Nakuru Susan Kihika adipotwo kuma America arehwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ nĩ atiganĩirie Nakuru County. Akandĩka akauga ũũ, Your Excellency, I am writing as a concerned citizen of Kenya on behalf of the people of Kenya citizen, to be specific, Nakuru County, regarding the prolonged absence of the elected governor, His Excellency Susan Wakarura Kihika. Governor Kihika, elected August 2022, has allegedly been seeking maternity and newborn medical attention in the USA for an extended period, while maternity leave is recognized under Kenya law for up to 90 days. She has been absent for nearly 5 months, creating a leadership vacuum in Nakuru County. Reke tũthome the most interesting part. Neno augĩte ũũ. Her decision to seek medical services abroad comes after her administration ordered the closure of War Memorial Hospital. Atĩ ĩno thirikari ya Susan Kihika nĩyekire kana nĩmahingire thibitarĩ wa Moi Memorial Hospital, a critical public health care facility that has served Nakuru residents since 1906. This closure Despite numerous court orders mandating its reopening, has left thousands of residents, specifically mothers, children, and patients with chronic illness without essential healthcare, while she enjoys advanced medical care in US. The very poor are the very people who elected her continue to suffer due to the collapse of local medical services under her leadership. Reke tũingĩre paragraph ĩyo ĩngĩ ũrĩa augĩte. As an elected governor, she has a constitutional duty to ensure that public services, including healthcare, remain essential to the people. However, the prolonged absence while critical services in Nakuru deteriorate amounts to neglect of the responsibility despite her receiving huge salaries. Okay. On behalf of the residents of Nakuru, I respectfully request you your intervention in facilitating deporting her return to Kenya so that she can resume her duties. The people of Nakuru deserve accountable leadership, and her continued stay in USA undermines the trust and democratic mandate placed in her by the electorate. I appreciate your attention to this matter and look forward to your esteemed office response. Na mũndũ ũgakora nĩ aciciĩte kana agacici His Excellency William Ruto, President of Kenya, na kandĩka hau nĩ Evans na kana nĩ Engineer Kimori Evans Foundation, Kimori Foundation and Command Center. Yeterere, ladies and gentlemen, marũa maya nĩ megũthiĩ through kana matigũthiĩ through kũringana na ũrĩa wamona. Ũũ nĩguo opposition yatigwo andũ-inĩ gũthiaga na mbere, tondũ atongoria a kũrĩa Naikuru matiraria, gũtirĩ MP tũraigua akĩaria, MCAs maheirwo thikũ 14 nĩ residents a Naikuru matiraria. Andũ rĩu nĩ mamuĩte kuoya hatua moko-inĩ mao na makamua rĩu kwandĩkĩra President wa America Donald Trump marũa, makamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ eke kĩndũ gĩgwĩtwo kũ deport mũndũ ũgwĩtwo Susan Kihika, tondũ nĩ atiganĩirie kaũntĩ yake na andũ ake. Oho akauga atĩrĩrĩ, administration yake nĩ yahingire War Memorial Hospital, thibitarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ mũno mũno kũrĩa Nakuru County. No ye akĩenda medical kana maũndũ ma thibitarĩ, ye no ndege aroya akombũka, yet atigire andũ mena thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa kaũntĩ yake. Marũa maya ũramona atĩa, ladies and gentlemen? Mona gũgũikara atĩa? Mona gũkũhuana atĩa? Mona ta gũkorwo na any response kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump, kana mona gũgũikara atĩa? Gũkũ nĩ kwa Kiko Podcast. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. God bless you guys. It is what it is.